thus making the board cease to exist. Hĩndĩ ya gũtua itua rĩa kũbunja bodi ĩyo, ajumbe a kaunti ya Laikipia maugĩte bodi ĩyo nĩ ĩremetwo nĩ kũrutania wĩra na gavana wa kaunti Nderitu Mũrĩithi. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũra celebrate ũhoro wa bodi kũinũka nĩgetha tũgĩe na bodi ĩramenya nĩkĩ ĩreka. Marakinyũkithĩtie Laikipia o hau no magakorwo marĩ ona maũndũ matarĩ na ũigĩrĩrĩki. Ajumbe acio maracukĩra amemba a bodi ĩyo na mahĩtia ma atĩ nĩ mararutaga mawĩra mangĩ ũrĩa nĩ mũgarũ wa watho, matirarutaga wĩra na ũigĩrĩrĩki na ũma, na matirarĩ na ũmenyo wa kũrũgamĩrĩra ũruti wa wĩra wa mũingĩ hamwe na kũmenya mĩtaratara ya gũthũrima aruti wĩra acio. Nĩ ndĩracokia ngatho mũno tondũ wa ambunge kuoya ikinya rĩa kũingata bodi ĩyo ĩtarahota kũruta wĩra ũrĩa yagĩrĩire. Gavana Nderitu Mũrĩithi nĩ anyitĩte mbaru itua rĩu. Nĩ itua rĩa bata mũno harĩ ũrĩa wĩra ũrĩa tũraruta Laikipia wa gũthondeka public service ĩrĩ na andũ moĩ wĩra wao. Gavana rĩu atanyĩtwo kwamũra amemba angĩ mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.